Nyota-inĩ wa inegene rĩa maguta rĩrĩa rĩtumũrĩte ndereti hiũ gũkũ bũrũri-inĩ gũkirĩte gĩkundi kĩrĩa kaingĩ kĩhanyũkagĩrwo rĩrĩa kweha gũtuĩkania mũingĩ matũũra-inĩ hĩndĩ ya igĩrĩko na ta ũkuui-inĩ makoragwo marĩ tigiti wa mũthia gũkinyia mũthii kũrĩa arathiĩ, managie na mbugi ona kũrĩ ũgwati meyũmĩtie ta wa kahĩ, moĩ wega atĩ ona kĩrumi kĩa mwaki gĩcoka kĩrĩ na hinya. Ndĩrarĩrĩria ciĩgiĩ metungumania ma jeshi ya nduthi, na ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ũtukũ na mũthenya wa mwambĩrĩrio na wa kerĩ kiumia gĩkĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩthenya ĩrĩa ĩtariganagĩra na ihenya meciria-inĩ ma jeshi ya nduthi, mĩthenya ĩrĩa aingĩ mainũkirie hatirĩ kumana na kwaga ithũkũma rĩrĩa mĩhang'o yarũgamire ka mũingĩ wĩyumĩrĩtie na matũkũ ya gũtetia thogora wa maguta. Koguo thikũ igĩrĩ nyona njikarĩte nyũmba gwakwa, nakinyaga harĩa reri niĩ ngacokoroka tondũ niĩ nĩ ndĩtigĩrĩte mũno makĩria kuona tear gas na kuona mĩcinga na kuona andũ aingĩ magĩkua, na rĩu ndindimũrano ĩyo rĩ nĩratũmire gwakwa kũrarĩrwo for 2 days na ndĩna rumi ndĩrahaga ninahota kũrĩha. Imagine kwanza Monday karibu nilale njaa juu pia mimi mwenyewe ni mzazi na naogopa kuorwa risasi, naogopa kupatana vijana pale wakupige kabrozi ya uso. Unjua ukipigwa kabrozi ya uso ama mawe ya uso, hata kama utakufa utakaa kwa nyumba. Ona kũrĩona gĩthĩna gĩkĩ gacagaca-inĩ ka igĩrĩko iria ciagĩrĩirwo nĩ ya Kenya arĩa matũnganire na ruo magĩte njĩra cia ũkui, nĩho kahũa ka atwarithia amwe a nduthi keruhĩire makĩria kũrĩ arĩa marahunguragia athii ona kwĩhĩte. Niĩ ngũigĩrĩra athii atatũ. Niĩ hakwa nĩ thaũ ngiri. Niĩ ndiraamathekia no rĩu ũrakora rĩu we wĩ harĩ ũguo bara gũtirĩ ũndũ ũngĩtorio nakĩ, njaĩtoyo ona ndangĩtorio ona hanini. Kwĩna andũ marakuaga gũthiĩ taũni na 2,000. 2,000 tiga 1,000 ti 2,000. Koguo kwĩna andũ marakeneire no nĩ arĩa karau arĩa meyũmagia nĩ moe chochoro ciothe. Ule customer mwenye ulikuwa unabeba alikuwa anaibiwa kila kitu, hakuna kitu hata moja alikuwa anapata. So kwa hivyo either labda kuna wale walibahatika lakini sisi hatukubahatika. Nĩ kĩbarũa kĩrabataraga ũcamba mũnene na kĩraitharanagio tu no arĩa mararĩ na mayũ. Twarĩ kũru tondũ wakuaga customer mũtwaro ũguo gĩkinya harĩa mũkahũrwo na mahiga kana agaborwo, ona customer ũcio na nĩ mũkuaga nĩ ekuona tarĩ kũmũborithia ũramũborithia. No mũndũ ta niĩ rĩ sure rĩ nĩũrona ng'ang'ana na customer na ndĩretigĩra ndakaringwo rithathi ndakahũrwo ndikagwe we niĩ ndingĩhota. Koguo harĩ ithuĩ no ho ndingĩenda kũmĩcokera rĩngĩ mũtwe wakwa, koguo nĩ ũndũ wa guoya ũcio rĩ wanarũmwo rĩ ndangĩenda gũcokera handũ hau. Kũringana na arĩa marakuaga na athii ihinda rĩrĩ mararĩhagia tigiti wa nduthi ta mũguongo, thogora ũrĩa wĩ ta mũthii ũtangĩrericire, kuona ũrĩa riũa rĩrainamaga noguo mũkubĩria wa ũgwati ũrakuhagĩrĩria. Rĩu nĩkĩo wakoraga mũndũ nĩ arerutĩra ũkauga nĩ ũgũthiĩ taũni o ũkĩmenya bara ĩyo ĩihũire mũingĩ na mũingĩ ũcio wa ũkora no nginya kwanza rĩu twathiaga atĩa. Niĩ ndagũkua wĩ customer no nginya wĩtĩkĩre ũrĩa ngũkwĩra ũtanakũra. Bara ĩyo kĩrĩa gĩothe tũgwĩtio no kũruta kando ya mbia iria niĩ ngũrĩhire. Ona akorwo kwarĩ wĩra wonaga mũndũ arathiĩ kũraihu na wewe wĩ mũndũ wa nduthi nĩ ũretigĩra gũthiĩ kũrĩa kũraihu tondũ ndũĩ kũrĩa gwĩkaire atĩa. Thengia ya maya mothe rũhonge rũrũ rauga nĩ rũragararirwo matu-inĩ ma gũteanĩria mũgomo wa gũtetia thogora wa maguta kwa ihinda. Ikundi icio ciathiĩtanĩte cigũga ciĩna mũgomo rĩ ũririkane wega atĩ Federation of Drivers and Conductors matiarĩ ho thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. Motorist Association of Kenya nĩ mararutire riboti yao matiarĩ ho, ũguo ndwahucicĩte stakeholder arĩa key tondũ rĩu ndũngĩtiga Federation of Drivers and Conductors tondũ wa rĩrĩ we wĩ investor rĩ tondũ ũga ngari yaku ĩkome rĩ nĩ weciria ũhoro wa driver, nĩ weciria ũhoro wa ikanga arĩa marĩaga thĩinĩ wa mũthenya ũcio. Andũ acio no tuge rĩrĩ marathiĩte hau tondũ wa nda yao, tondũ arĩa maranengerirwo mbia kaũndũ kau maraugire nĩ kega atĩa nĩkathira kwa wiki ũmwe, but Wanjikũ aratigwo thĩna-inĩ.
thogora wa iguru wa maguta watiririe umithio wa aingi na njira nene na kurituhia mathabu ma gutungatira micii yao. Marauga gutire rugano ma kwenda kuigua o tiga ndumiriri ya ati thogora wa maguta ni waikuruka. Na wona twa kuiguo ithuĩ tukambia maandamano maitu ti mugomo maandamano tondu ndithi citu itigigoma tondu ndithi citu ni cia roni uguo ni igathi maandamano igathi gwetia haki yao. Tukikosa kuanguka sini mwenye ana nguvu anapishwa na mwenye ako na nguvu. Mimi tunasema kama maandamano manda itarudi kwa barabara, pia sisi tutakuwa na hakuna mtu wa pikipiki atakuwa akibeba na pikipiki hiyo siku. Kihukanio ni kiri hungwiria kigunaga na kihukone kia muthenya wa mwambiririo na muthenya wa keri ni kiagunira twarithia amwe a nduthi na aingi makiumira o kuigana. Aya marauga matiarikirio mathabu-ini ma gutua kana mururungano ubatie kurugama kana ubatie guthi na mbere, na marauga wona thogora wa maguta wa guikurukio kiumia giukite onao ni magaitika bara o kuigana. Ng'ano cia nduthi kuma Githurai gia 45 kaunti-ini ya Kiambu, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.